Jiko wange there na watching mwaso wa kuku gakuona na mudogwe to Naomi Mwagi we Narok okaigogethrio muthuri waku Joel Gioko mudogwe to Pamka wa Miri. Good morning ona we ku Ann Button singer we na Rumoro. I see you someone mwana wa shosho we kifisho igate igoro tu hamwe Monica Masi Matibei ni gwakia thayo. Good morning Monica agai konorege na mudogwe to Tesh. Good morning niko ndani na Ruth Karani onawe kuria Kamae gatagine na mudo gwitwo koge wanya kahuro nayo kaiga tu hamwe muno kuria mwena wa Yego mwe kagema kwa Muroti nikuo uragitwa mukiro kiregeithika miri hectares gikuo no ringi na mudo gwitwo kijana msafi budawa area. Thank you very much nyothe mwithinie wa mutabo niguthi na mbere na kunyitania na ithui mudo gwitwo Eric Batika. Thank you very much ona inywe mwe hau nego korwo munyitanire na ithuĩ rucine ruru rwega arwa umuthe na ntuko tugithi na mbere guko tugikumenyithia maundu matiganite. Of course maundu moteti maragithi na mbere thini wa bururi witu wa Kenya na muthenya wa ira ni turakionire ciige igoti ni undu wa cira uria ukihagikitwo kuria riko cira wa mundu gwetwo deputy president bururi witu tuikaire uguo tutiramenya no deputy ni utiamenya guikaire na twakiona maundu maingi muno magithi na mbere na kuna mawakiri maragikiara maundu maona marakiuga uria megukenda na uria hikungigeikara na twakionire mĩario yake ya president akiugite process yo kiambetie guthi na mbere na maundu magi maingi koguo ririkana undu uyu kindu gitwo judicial ni kimurikitwo muno makiria tondu ya Kenya maraiga mwihoko wao wi hari igoti nigetha rigitucokeria na rigikorwo rigikiuga mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ndakorirwo akieherio hihi na njira kiagiriire he andu mwihoko wa wi hari igoti koguo ni tuko tukiurania makinya magwo gukinyukio ni mariku nigetha tuko tugikiurania tuikaire atia atabururi witu wa Kenya. Thirikari no gethanite miaka iri no tutakaigwo tegethanite miaka 10 ni uria gukoretwo na maundu maingi left right and center no cio koragwo wi uteti no tongoria atongori tugakiona makirikitie gwikinya guko thini wa studio cito twina muheshimiwa gakuya thini wa studio na twina wakiri bugo nake nigetha tukorwo tugikiaraniria tuyuria tiriri what next thini wa bururi witu wa Kenya na mundu gwetwo Maina Kihumo no gukorwo gikimaterefa kimanyitogeni na tukorwo tugitereta nao na nie mwore wangethe dithiete haraya cihanda thaa 2 na ndagika iguru no ndicokereria umuthi ni muthenya wa Wednesday tukamurika micii itu tukamurika ndugu citu o tugikigeria kurunga na njira ciothe tafarira ne njega mano makiria tukuhaririirie wakwa ni gukuria na njira ya gitio ndukai kunyegenyora mutambo tukinyuki ikereka ria Kayu Ka Ruriri nyitane na ithu mitambo-ini itu yothe kure mwena wa Facebook kure mwena wa YouTube na ungihota na gukorwo gitunyitane na ithu no twandikira 21182 nitugukena muno makiria ikereka ni ria Kayu Ka Ruriri gakwendithiria wiroreri mwega. Oya gatho cia thengio muno makiria unikaire tugakoya ruda getagwo nonsense mware wangithe oguo atema nota guo tugutirithia ni tondu ni agwetwambiriria mbere mwiraga kuria gicagi tukirima no nginya ngiambire mundu ndangioka gukurimithio tambitie mbere kana utatumite mbere iyo takiambiriria kurima noguo auho atutemera noguo tugukorwo tugithie na mbere turenda kumurika uhoro wigi urugari wa kiutati uria thite na mbere na gukihiuhia gwatiro guku bururi-ini tukimurikaga ndeto iria ithiite na mbere na gutitimuranirwo kuria thiini wa magoti-ini maitu deputy thiini wa bururi umwe ni tukurania ndeto ino itari atia na tondu twina mheshimiwa na twina wakiri ni tukuhota kuhinya na njira iria kiagiriire oro nae ni tugitirithania thengio muno makiria mundu gwetwo Mathio ni ndakuonora njira wi mitambo-ini muno makiria na ngacokia ngatho muno makiria njira kuma kuria mwena wa Thika wichonjo mundu gwetwo Jomodia uranjira ati no arahuko wega ati no heho iria iguku ati ukirite na twana twayo mucia kuu ni ruiro njua ikondu rwa thama na ni mwatwana na tena mheshimiwa by the way kinga kwa nyino gwa kingara okay ni wega ni tugukiaria guria Nyandarua ri maundu ni marathie machenjetie muno no to gukiaria ini akiri kiondoka na ngwiraga we ni munene witu
iguku ningĩ tũkaga nĩgetha tũgakwarĩria na ũgatũhe mawoni maku harĩ ũtanaiganĩra ũgatwĩra tũkĩrore kana ũgatwĩra woni waku nĩ ũrĩkũ. Twĩna Mheshimiwa James Gakuya nĩ mũmbunge wa kũrĩa Embakasi ya Rũgongo. Ũyũ aroigire akũrũgama na Gachagua nginya ndagĩka ya mũthia. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake merĩ mathatũ. Twĩna mũthuri wĩtwo Stephen Mbũgua nĩ wakiri nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake, ndĩmuonaga nake nginya mĩrũrũngano-inĩ matimakaga aya nĩ anga rĩmwe no ũigue kaguoya kanini. Okay, no nĩ tũgũkorwo tũkĩaria merĩ matatũ megemainie kĩhoto kĩrĩa kĩragwo kiunaga ta mũgete na mũingatwo na kĩhoto ndarĩ yacoka no mũingatwo na Njũgũma gwĩragwo nake nĩ athiaga thukia yake wega na arĩa angĩ maigua ta hũna akauga nĩ tũgũcokera nĩ tũgũthiĩ kũcemania nake nĩgetha nyone kana ũmũthĩ nĩ ngũmũkĩria hinya no ciakinya nĩ kĩwatho hĩndĩ ĩrĩa watuo na kĩhoto hatirĩ mũndũ ũcokagia cira ũcio rĩngĩ riko nĩ tondũ nĩ akoragwo iganĩire. Karibuni sana. Karibu sana. Tukwambia nawe Mohesh na nigetha utwire kuma kwĩrĩga no wiki othiru maũndũ makoretwo atĩa? Thengio Maina rũcinĩ rwega. Mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ mũthenya ũheanagwo nĩ Jehova. Na andũ marĩkia gwĩkora mekuo magakĩambĩrĩria shughuli iria ciagĩrĩire kũrutwo mũthenya tondũ riũa rĩtiĩtagĩrĩra mũthamaki. Na mũndũ amenya nĩ gwakĩa tondũ atiga riũa nĩ gũthũa rĩa thũa rĩkoimagara na rĩgacoka rĩkamwĩra nĩ gũkĩire rĩkahuha mĩrũri. Rĩu ũgĩkĩremwo nĩ gũtwarana narĩo ũmenya no rĩgũthũ no rĩgũgĩthũa. Koguo nĩkĩo njĩraga andũ tondũ rĩtiĩtagĩrĩra mũthamaki nawe ũkehĩka tondũ mũthenya ũcio rĩ nĩ wa bata ũgakehuria kĩrĩa wagĩrĩire kũhuria mũthenya ũcio rĩtanathũa. Naguo njĩraga andũ akwa kũrĩa Gamera tondũ mwĩ Nairobi na tũrĩaga mũhuko ĩtĩkĩrai kwĩbarabaria na gũkũ Nairobi no ngĩendie theremende no ũrĩnukia mbeca ona ũngĩendie marigũ meru ũrĩnukia mbeca ona ũngĩendie mũkohoro ũrĩnukia ona wendie mũtungo na inyuĩ mwĩregithagia wĩra na tikai gũcagũra ĩtĩkĩrai kũruta ũrĩa wĩkuo tondũ niĩ nĩ ndĩrakara mũno nĩ kuona andũ mararega mauga gũtirĩ wĩra na ndĩrakwĩra gũkora mũndũ wa ngara acibangĩte hau ta mbembe igana rĩmwe na ekwendia ciothe ithire ahinũkie mbeca. Na ndaima hau ũnjĩtĩkĩrie ndĩkĩmageithie ndĩmambĩrĩrie cio metagwo Embakasi North ngwĩraga nĩ andũ a bata nĩ andũ a kũrutĩrwo ngũbia tondũ mũgambo ũrĩa angĩkorwo naguo nĩ wao tondũ mũgambo wa mũmbunge either agĩkorwo nominated kana akĩrĩ elected na tondũ wakwa ti wa gũthukio rĩ ũkoragwo wĩ wa gũkindĩrwo nĩ andũ acio metagwo Embakasi North na ngũraga ĩyo constitution nĩ virgin na andũ acio maheire gĩtĩ ĩnjerũ ĩtarĩ njikarĩre nĩ mũndũ ũngĩ. Koguo history rĩ mabuku-inĩ nĩ yandĩkaga atĩ kũu gũtiarĩ mũndũ ũngĩ yathondekirwo njerũ na makiuga mũndũ nĩ ũyũ na matirĩ maranoga. Rũcinĩ rwega ndĩkĩmendekithĩrie mũthenya mwega na ndĩkĩmere rekei tute wĩra ũrĩa wĩkuo tondũ nĩ twagĩrĩire gũkorwo mathĩna ũrĩa mahana me igũrũ mũno na ũrĩa mahitaji mahana me igũrũ mũno na rekei ndĩmwĩre ona gũthomithia ciana kwĩna thĩna mũno na tũtirĩ tũragĩa na njĩra ona ĩmwe ĩngĩtũma tũiganane na andũ acio ngĩtugaga mainũkagia mbeca. Mũramenya ũhoro ũcio wa kũgaya mbeca nĩ makoragwo mena ũritũ mũno na andũ acio nĩ mebangĩire kaũndũ atĩ na kũu gwĩtagwo kwa andũ a kũrĩithia mbia ikoragwo ihana njarage na ithuĩ andũ aya angĩ ndikiugĩra gĩtũma atĩ mwana akakũigananio na mwana ũrĩa ũngĩ tondũ mwana nĩ mwana na othe nĩ a Kenya na ngwĩciria Maina rĩrĩa ũgagĩa na ũigananio ũcio rĩ ĩtagwo equality atĩ mwana wothe agakonsidwo gĩthomo-inĩ akorwo nĩ ciringi 10,000 ciake cia basarĩ ya tamu ikoneka no gũtiga gũtuĩka atĩ gwĩ ciana imwe irĩthomaga na iria ingĩ itarĩthomaga na ngĩũka gwakĩrĩ maũndũ marĩa makĩhanĩte kiumia gĩkĩ na kĩu kĩrathirire nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũcenjetie no ngahĩha iria irarĩ kuo no mũnyakane atĩ kiumia kĩu kĩngĩ twatigĩte mũnene wa bũrũri thibitarĩ kũrĩa Karen na mũthenya wa Sunday nĩ twatigire nĩ arekererio thibitarĩ na nĩ agĩcoka mũciĩ na ũndũ ũcio ũgĩkĩamba ũgĩtũhe thayũ tondũ mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũgima wa mwĩrĩ. Koguo mũndũ no hagũrwo wĩra tondũ wĩra mũndũ nĩ kũria oragia no ũngĩkĩaga no akĩrute ũngĩ na gũtirĩ handũ handĩkĩtwo atĩ wĩra ũyũ noguo ũngĩruta mũtũrĩre-inĩ. Koguo wĩra ũngĩtuĩka no ũkinye handũ ũreme
tikuga maica makinyaga hau murango hingagwo nake Ngai akahingũra ũcio ũngĩ maica magakorwo magĩthiĩ na mbere na njuge atĩ nĩ wega gũkorwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũthuri ũcio wĩtagwo Deputy President Rigathi wa Gachagua mũthĩ nĩ arahotete gũkinyia igoti-inĩ mũthenya wa ira na ũguo nĩ gũ-confirm atĩ mwĩrĩ wake rĩu nĩ mwega na nĩ arahota kũnyitithia na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere no njuge atĩ kiumia kĩu gĩgĩthira nĩ twatigĩrĩire atĩ nĩ ahagũrwo nĩ Senate na muthenya wa Thursday makĩmũhagũra ũtukũ na makĩgazeti ũtukũ gĩtĩ kĩu nĩ vacant na o ũtukũ ũcio bunge nĩ yararire iharĩria ya bunge nene iroke gũkorwo igĩcagũra kana ikĩveti mũndũ wĩtagwo mũndũ substitute kana mũndũ wa kũihũria gĩtĩ kĩu kĩa Deputy President na noguo gwagĩthire ũguo ngenda gũkorwo mathabu ũrĩa mekagwo moteti bunge no muthenya wa Friday ndicamanagia koguo yetĩtwo gĩkaro gĩ special tondũ ndĩgomanaga bunge muthenya wa Friday na gĩkaro kĩu gĩakĩbangĩtwo tondũ nĩ kuoywo wega maũndũ mothe mathagathaga na makarĩka na koguo Gachagua wĩra wake nĩ mũthiru koguo no mũhaka tũroke gũkĩhuria gĩtĩ kĩu na gwakĩroka gũkĩarĩtwo nĩ rĩa gĩũkire bunge na gĩkĩrehwo nĩ gwakĩrĩ na gĩthagathago tũgeterera atĩ nĩ Irũngũ wa Kang'ata kana nĩ Kindiki kana no na ngũria Irũngũ Kang'ata nĩ atĩ onake arĩ mwĩte na agetio indo ciake ciothe stakabathi ona kabango na agakorwo aharĩrie nĩwe no kandi ĩrĩa gĩcenjanirio ĩgĩtuĩka rĩu rĩngĩ kandi ya kiuma kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ ngũcinegena nĩ rĩakĩnegererio mũno nĩ njamba cia mwena ũcio na ũguo nĩguo ndeto ikĩhana na ngwĩciria tondũ nĩ ũrenda tũcitĩtĩrithie rĩ tũgũcitĩrithia ohe wakiri mweke nĩgetha nake akĩgethia andũ ake tũmenye nake harĩa comoko ũrĩa hahana wakiri kũrwo atĩa harĩa wauma nĩ he thayũ okay ngwenda kũgeithia na mwĩrori harĩa hothe akĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri na nĩ njũĩ arĩa maraigua rũthiomi rũrũ aingĩ ao kĩeha nĩ kĩingĩ na makamaka mũno tondũ ona thimũ-inĩ tinda gũgĩcokia ciũria ona maũndũ megũthiĩ atĩa igoti nĩ rĩkũheana mwerekera tondũ Kenya nĩtũmenyerete ga system karĩa gakoragwo nda nĩ iraheanwo nĩ igoti na citiratĩĩka thaa ici igoti nĩ rĩaheanire order rĩkiuga maũndũ marĩa mekirwo nĩ Senate marũgamio na makiuga nĩ marũgamio ĩramaanisha ona benefit iria Deputy President Gachagua ara-enjoy agaciendelee gũkorwo akĩnengerwo nginya ũhoro ũcio determine no kuona maũndũ mau matirĩ ho koguo ndĩra understand rĩrĩa ona Mũkenya especially mũndũ ũraigua ruga ĩno ndĩraria magĩteceka mũno na ngoro na makahinyĩrĩka ngoro tondũ nĩ maramenya kweri ĩno nĩ mbara ya gĩsiasa na nĩ tũramenya ihinda rĩrĩa nĩguo twarĩ handũ hwaĩ twaragia ngamera ihinda rĩrĩ twĩ ihinda rĩrĩa katiba itũ ĩgeretio mũno mĩthingi itũ ya gĩgatiba ta bũrũri nĩ ĩgeretio mũno na nĩ kanya gaitũ ga kũ-interrogate document ĩno twahĩtũkirie mwaka wa 2010 nĩgetha tũmenye kana hena maũndũ mangĩ ona ũhoro ũyũ wagĩthira tũngĩenda kwendekithia meta ma gũcenjereria na kũmĩka ũhoro ũyũ wagĩrĩre makĩria tondũ ta bũrũri tũtingĩkorwo tũgĩikara in a system atĩ munini wa bũrũri atĩ araruta wĩra under the mercy ya munene wa bũrũri na hĩndĩ ĩrĩa mahĩngĩcana gĩsiasa ũgakorwo mũndũ ũcio nake nĩ atuĩka wa kũhinyĩrĩrio akaga kũ-enjoy benefits iria ciũkaga na gĩturwa kĩu so maũndũ maya mothe nĩ constitutionally tondũ tũrakĩrĩhĩra ta Mũkenya na tũkarĩha taxes koguo tũra expect atongoria itũ nao magĩ-provide security tondũ tũrauga ũguo ngĩ-make reference statement ĩrĩa Gachagua aririe nayo Sunday ya maica make gũkorwo me hatĩka-inĩ na tũkamenya wega atĩ mũndũ ũra-subject munini wa president kwĩ risk ta ĩyo atĩ nginya maica make no makorwo magĩtĩkwo away nĩ mũndũ ũrathaka na security ya bũrũri wa Kenya tũrĩ hau tũtanathiĩ he mheshimiwa hĩndĩ ĩrĩa kuga nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩ-enjoy thutha wa ruling ya igoti gwĩciria rĩa kũrĩa nĩ Kĩrĩnyaga Kĩrũgũya then nĩ kuga nĩ abatiĩ gũkorwo agĩcokerio indo iria ciothe arĩ nacio ngari security na maũndũ macio mothe kana nĩ tũragĩria office and staff yes hĩndĩ ĩrĩa waheo conservatory order nĩ ya gũ-conserve ona conservation tugaga nĩ ku protect kĩndũ gũthaitĩra rĩu gakora igoti rĩauga maũndũ marĩa mothe decision ya Senate yarĩ ĩrehe kana maũndũ rĩu marĩ nĩ gũkĩingatwo gwa Gachagua gũtunywo kwa hinya wake gũkĩnengerwo kwa mũndũ ũngĩ maũndũ mau mothe makĩrwo nĩ marũgama nginya
igoti rĩthikĩrĩrie cira ũrĩa wambĩkĩtwo igoti-inĩ wa kũmenya kana mĩtaratara ĩrĩa yahũthĩkire ya kũruta Gachagua nĩ yarĩ mĩigĩrĩrĩku na gatiba, na hĩndĩ ĩyo akĩensure then benefit iria agĩkorwo akĩenjoy ta deputy president cikorwo cirĩ ho, tondũ ona ngina agĩkorwo nĩ kweherera gĩtĩ twani to understand hena security risks iria ciũkaga na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ acagũrwo, whether wacagũrwo wĩ mũmbunge, whether wacagũrwo wĩ MCA, o ũrĩa ũrambatĩra noguo security risk irathiĩ ciambatĩrĩte. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa watuĩka wĩ mũnini wa president, onokorwo risk yaku ndĩkĩhana ta ya president, no ũmenye nĩ ĩkuhĩrĩirie ya mũnene wa bũrũri, atĩ ũngĩtuĩka ũmũthĩ ũyũ nĩ weherio na ũngĩ appreciate siasa cia Kenya ũrĩa cikoragwo, tondũ tũtingĩ-ignore atĩ siasa cia Kenya citikoragwo ciformĩtwo along tribal coalitions. Ũcio nĩ ũhoro wa ma na ũgĩthira ũkĩhũrwo. Ũguo nĩguo mĩtaratara ĩkoragwo, tondũ ĩkorwo tiguo kwarĩ Ruto angĩoete mũndũ wa kuma gĩcũa-inĩ kana matũra marĩa mangĩ, no oete wa kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩgetha ahote kuongerera gĩkabũ gĩake gĩa kura. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa watuĩka atĩ nĩ ũratake risk andũ ta arĩa matahagũrĩtwo ta itongoria bũrũri na deputy president in particular, then nĩ kũmake bũrũri no ũkorwo wĩna thagathago na no ũrehe maũndũ matarĩ mega, na arĩa mena mĩbango ta ĩyo ya gũkorwo makĩenda kũũraga mũndũ ta ũcio makome mũno na mamenye twĩ ta bũrũri tũtirenda gũcoka hau, ithuĩ ta ciana cia bũrũri twĩna future, no tũtirenda gũkorwo twĩna ngahĩha na ngũĩ icio ikorwo matirĩ na maica mena ma future. Mũheci tũcoke thutha hanini na tũgĩthiĩ rĩu maũndũ-inĩ maya haha tũgũkĩte na hĩkĩ ĩrĩa yarĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na Kindiki agĩcagũrwo, gũtirĩ arĩa othe marĩ mbunge ngwĩciria gũtirĩ wareganire nake. No tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ watho ũrĩa wacokirio ũkĩrutwo thutha ũcio tũgwakiria Rũiga, nĩ kwaheanirwo watho wa kũgiria nginya Kindiki kwĩhĩtithio, no thutha ũcio security ya DP nĩ yeheretio, ona aruti a wĩra makerwo matige gũthiĩ wĩra. Ndonire nginya mũthenya wa ira kũrĩa Harambee Annex aruti a wĩra nĩ marahingĩrĩirio. Maũndũ maikarĩte atĩa ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre wa DP ũhana atĩa? Nĩ acokerio security araikara kũ? Nĩ acokire Karen? Okay, maũndũ maikarĩte atĩa? Mũtwe wa mbere deputy president nĩ athamĩte office yake ĩrĩa ĩtagwo official residence na agacoka gwake private residence. Kũrĩa office no gũthiĩ athiaga kũribota, no akomagwa gwake. Nĩ mũndũ wonete kabere na akĩona ndakwenda matharau, tondũ no ũgũ-expect atĩ tũmatharau tũu twĩkuo no atuonete tũgĩũka. Na ndũĩ mũndũ amenyaga arandira nau akĩmenya atĩ mũndũ ũcio hihi nĩ behave atĩa, na ngwĩciria tondũ nĩ mũndũ magĩikaranĩtie na akamũmenya, nĩamenyaga tũmatharau no tũgakinya level ĩyo. Koguo we nĩ akoretwo acokia kinya mũrutĩre wake wa wĩra, thikũ ciake cia mũico araruta wĩra wake private residence, nĩkuo ararutagĩra wĩra, na nĩkuo arĩ kinya ũmũthĩ, na njuge atĩ ndarĩ aracokerio security, tondũ ĩrĩa tũrakĩrĩ nake kũndũ gwĩtagwo igoti-inĩ, na security ĩrĩa akĩrĩ nayo nĩ yake private, ti ya thirikari. Nĩ ĩrĩa ũkiugaga atĩrĩrĩ ndũgũgĩikara ũkĩriski maica maku tondũ thirikari ndĩrakũhe, ũgakiuga atĩrĩrĩ kaba ũgĩthiĩ extra mile, ũthiĩ extra coin ũgĩcarĩrie kĩ security yaku, tondũ tũkiuga atĩ maica maku nĩ ũkĩmariski ũma expose gĩthemba kĩu. Na njuge wa mbere nĩ atĩ nĩ tuonete thirikari ĩkĩng'athia, thirikari ĩno nĩ wega maina ũririkane ĩrahangĩrirwo nĩ watho gĩtĩ-inĩ, tondũ thutha wa William Ruto na Gachagua gũthiĩ kũhoya kura, gĩthurano kĩao nĩ gĩa-challenge-irwo na gĩa-challenge-wo kũringana na ũrĩa katiba yugĩte. Andũ arĩa makoragwo na wĩigĩrĩrĩki ũcio nĩ Supreme Court, na nĩ ũkũririkana Maraga agĩikia Uhuru nja na akamũikia rungu rwa mbathi akamwĩra wecoka gĩthurano rĩa kerĩ, na nĩguo gwekirwo. Koguo Supreme Court ndũngiuga ĩigĩtwo oro ũguo hau atĩ ngunda ngũtũme, nĩ andũ a kũrora ũrĩa procedure yathiĩ na ũrĩa maũndũ marĩkĩrĩra, na makĩrora wĩigĩrĩrĩki na makoiga ikinya rĩrĩa tuoya tũiga nĩ twakindĩra kana nĩ makanyamũ ĩtagwo validity ya gĩthurano kĩu. Na nĩ ũndũ ũcio William ndangiuga atĩ magoti maya matirĩ na wĩra agĩkorwo nĩmo mamũkindĩrire. Na katiba ĩrĩa twĩnayo Maina yugĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgũcoya in ta president na deputy, no coirwo in nĩ chief justice kana deputy wake. Koguo katiba nĩ very clear, na nĩkĩo
maremetwo nä gå korwo macoete kidikini å guo ti onda mahete gä tä o cia igoti nä tondå igoti nä rä ngathä tie nä rä tä te watho nä kä o rä gete gå thiä kå macoya inu otherwise korwo nä må ndå å retwo head of civil service angä rä kå må coya inu koguo ndå moge atä nä watho mahete gä tä o hau twambe tå riganä rwo gå tirä onda mahete kä mangä hete onda gä tä o Gachagua angä acokä security yake off Friday na staff ciake ciothe igä rä obici metereire itua rä a igoti rä a må ico no ngä rora mahanyå kä rä igoti nä muthenya å cio wa Friday magä tindä ka na ngå gä cira na pressure nene må no tondå ngä ona gå gä thurwo bench ya 3 judges igacoka igakorwo nä gå ikia na gä ikaro kä a Juma muthenya wa Saturday na ti muthenya official no gå na emergency no kä menya gwakä rä na pressure na ngiuge atä rä hau no ho gakä rora atä magoti ona tondå tå rakiuga hihi nä kuo tweterere thayå angorwo nä megå twarithio video nao magathiä yo rä u gakiuga hihi no ngai tondå tå tiä kana nä marä tuä ka compromised na niä ndingä hota kå matuä ra tha ici tondå ona nä ndä ragä re na nganja ndona atä nä kå rä andå megå thiä magathondeka bench ĩgathondekwo na ndũkũmenyithia kinya andũ arĩa metagwo petitioner ndũkũmamenyithia atĩ nĩ kwagĩa na bench ona ndũnoiga ndũnoiga bench-inĩ yao ũgakirwo na bench ĩkaroka bench ĩyo ĩgacoka ĩkaruta order ingĩ njerũ ĩgathamia cira ũrarĩ wa gũka rũciũ 24th ĩkaũgucia ĩkaũtwara ira na warĩ mũthenya wa rũciũ ũrarĩ wa mention iyo ĩkaũtua nĩ hearing na ĩgathondeka hearing ĩthiĩ na mbere bench oro yo ĩgacagũra macira matatũ marĩa gũthikĩrĩria maya mangĩ mothe ĩkariganĩrwo na mararĩrĩria rĩtwa no na mothe nĩ referred wa Chief Justice wakiuria Chief Justice agĩcagũra macira mamwe atiga kando ahe priority macira matatũ na ngiuma hau njuge atĩrĩrĩ no tũgũkiuga kwĩna mwĩhoko kũu magoti-inĩ no ũndũ ũrĩa ũngĩ mũnene na mũritũ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ watho nĩ warũmĩrĩirwo kwa appoint Kindiki ta deputy president ucoke hau wĩũrie atĩrĩ article 137 ĩrakwĩra atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩa deputy president kana president gĩtingĩikarĩrwo nĩ mũndũ state officer wĩ gĩtĩ-inĩ koguo ngũbia yake ya interior agĩrĩirwo gũkorwo amĩigĩte thĩ akarĩsign na akarĩsign mĩeri 3 ti hĩndĩ ĩyo 3 months before na no kinya akorwo arĩ member wa kĩama kĩa political party na nĩ ũkĩũĩ wega ũtirĩ mũndũ ũnyuaga muma wa cabinet mũmemba wa kĩama no nginya wambe weherere na ũmũthĩ Kindiki kinya ũmũthĩ ti mũmemba ngũbia yake nĩ state officer watho ugĩte atĩrĩrĩ no mũhaka rĩtwa rĩa vacancy ya gĩtĩ kĩa deputy president ona mũmbunge rĩthiĩ kwa IBC nĩgetha rĩthuthurio nĩ IBC nĩyo yagĩrĩire kũndikĩrĩra gĩtĩ gĩaku nĩ vacant na nĩyo yagĩrĩire kũ approve rĩtwa procedure ĩyo rĩ niĩ Maina ndiamĩonire na koguo president gĩ watho ndarĩ na hinya wa kuga gĩtĩ nĩ vacant na no ena rũtha ena hinya wa gũcagũra rĩtwa na kũrĩheana mbunge koguo ĩyo atĩrĩrĩ ona tũgĩtiana mbara ĩno ya Gachagua kwĩna illegality ya appointee ũrĩa appointĩtwo gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president kĩ watho koguo watho kũu ti mũrũmĩrĩre na kinya gũkũ watho wa igoti wa order nacio ti nũmĩrĩre wakiri twakinya hau tugacerera watho o toguo mheshimiwa aroiga na turore horo igie mathenya maria mari kuo tondu nake president ni ateng'erire igoti-ini na aroiga high court ndire na jurisdiction ya guthikiriria cira ucio urathie na mbere no court of appeal ingikorwo igithikiriria ndeto ino twakinya gu tukarigwo atiriri tukurora nako riu high court ningi ni rekie cira ino yuge ni matira jurisdiction ye ohoro igie maybe maundu macio mheshimiwa Gakuya aragweta ohoro igie ukorwo nginya ukorwo member wa political party ira nigetha utuike deputy president ndugakorwo state officer then how atia undu ũrĩa ingĩenda mwĩroreria menye nĩ atĩ haha hena maũndũ merĩ marathiĩ na mbere hena issue constitutional issues ciraraiswo nĩ ũndũ wa mĩtaratara ĩrĩa yahũthĩkire kũhagũra deputy president Gachagua ũrĩa ĩtaigĩrĩrĩkĩte kĩwatho na ũrĩa bunge ya National Assembly ĩtabuatire mĩtaratara ya kĩwatho ũrĩa Senate ĩtaheire
Gachagua right to fair hearing nigetha oke ethitũre ta ũrĩa watho wĩtĩkĩrĩtie ũgĩkorwo wĩna itũmi iria ciagĩrĩire na gĩtũmi gĩa gũkorwo wĩ mũrwaru nĩ gĩtũmi kĩiganu makĩria tondũ na igoti-inĩ gĩtũmi kĩu nĩ ũheagwo kanya ũke mũthenya ũngĩ wĩthitũre ona ũngĩtĩra cira ũmũthĩ na warrant of arrest yume wĩrwo nĩ ũkũnyitwo tondũ noka igoti-inĩ mũthenya ũcio ũngĩ ũgĩũka ũheane reason atĩ rarĩ medical reason na ũke na marũa ma thibitarĩ automatically warrant cikeherio na in this particular case tuonire nginya mawakiri ma Gachagua nĩ maheirwo na kanya kwĩra Senate atĩ client witũ nĩ mũrwaru na tũrahoya kanya kangĩ oke ethitũre no makĩingino mũtaratara ũcio na nĩkĩo rĩu ihoto ciake cia kĩmũndũ cia kũhorwo agĩcirĩra akĩhota kwĩ defend cira challenge thĩinĩ wa high court ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ ũra challenge igoti-inĩ nĩ atĩ mũndũ ũrĩa wa appointirwo ona ingĩtuĩka atĩ Gachagua nĩ akĩhagũrwo mũndũ ũyũ wa appointirwo nĩwe Abraham Kindiki nĩ akinyĩirie ikĩro cia gũkorwo agĩqualify gũtuĩka deputy president nĩho raigua mheshimiwa Kayu araquote article 137 ya gatiba tondũ nĩ ĩheanĩte mĩtaratara ya ikĩro iria wagĩkorwo ũkinyie tondũ ona niĩ ndingĩũkĩra ũmũthĩ njuge ndĩrenda gũtuĩka president wa bũrũri wa Kenya no mũhaka heo tick boxes njĩrwo ndĩmũkinyie nĩgĩte mĩaka 35 and above yes ndĩna allegiance ya bũrũri ũngĩ kumaanisha ndĩna dual citizenship ndĩ mũkenya halisi sawa ndĩna meciria makwa me sawa hĩtũkio ũndũ ũcio ũngĩ ũkorio nĩ ndĩraruta wĩra ta civil servant angĩkorwo ndaruta wĩra ta civil servant ndingĩ qualify kũrũgama gĩtĩ kĩu no mũhaka ngorwo ndigĩte wĩra ũcio mbere na nĩkĩo ona public officers na state officers merwo matingĩ qualify kũnominatwo for the position of president or deputy president me gĩtĩ-inĩ kĩu no mũhaka step down in advance na andũ arĩa tu matangĩũrio ũhoro ũcio no ũkorirwo either wĩ president hĩndĩ ĩyo ũrarũgama kana wĩ deputy president kana wĩ mũmbunge nĩkĩo onaga rĩu mũmbunge ona gĩthurano kĩu kĩngĩkinya nĩ egũkorwo akĩ-apply kũrũgama rĩngĩ arĩ o gĩtĩ-inĩ na agatigana na gĩtĩ kĩu gĩthurano gĩekwo no wĩ civil servant kana wĩ cabinet secretary wagĩrĩirwo gũkorwo ũresignĩte mbere nĩgetha ũthiĩ ũheo approval nĩ IEBC na ũngĩririkana hĩndĩ ĩno ya maandamano ma mĩrũrũngano ya Gen Z hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ yendaga kwanjia kũhagũra ambunge ao ũndũ ũmwe maririkanirio nĩ CEO wa IEBC nĩ atĩ kamĩtĩ ndĩrĩ ĩrathondekwo na tũtingĩhota gũ-verify signatures mũratũnengera koguo tũkahota kũ-deal na ũhoro ũyũ substantively hĩndĩ ĩrĩa commission ĩgathondekwo na tondũ the returning officer wa gĩthurano kĩa president kana deputy president ni chairman wa commission hii automatically igakimaanisha hatirĩ hĩndĩ ũhoro ũcio wa kũihũria gĩturwa gĩa Gachagua ũngĩkirwo nĩ mũndũ ũngĩ ũtekũ involve commission nĩkĩo ũrakora rĩu hena ciũria igĩrĩ cirorio kĩũria kĩmwe nĩ atĩ Kindiki nĩ akinyanĩirie ikĩro no ngĩrona hena maũndũ maingĩ mũno na nĩkĩo nginya watho tũhete 60 days ĩhete mbunge 60 days ya kũ-interrogate maũndũ maya o ta ũrĩa wonaga mbunge hĩndĩ ĩrĩa ĩna kanya ga kũ-interrogate cabinet secretary ga kũ-interrogate other officers marenda kũ-appointwo thirikari-inĩ tondũ kanya kau noko o ũrĩa moririe mũingĩ onakorwo mathĩakĩhũthĩrire mĩtaratara yagĩrĩire na ũhoro ũcio nĩ ũragĩ-challenge igoti-inĩ woni wao nĩ ũrĩkũ woni ũcio ũragia nĩgetha ũkamenya mũndũ ũyũ twanominĩtirwo nĩ president ta deputy president tondũ ndaratwarwo harĩa he Wanjikũ amũikĩrie kura direct eke tũigue woni wa Wanjikũ hana atĩa na nĩkĩo na public participation ĩgĩkwo kũrogota woni wa andũ nĩgetha ũkorwo wĩna issue ũkorwo Kenya mena issue atĩ hĩndĩ ĩrĩa Kindiki arĩ CS wa interior kwĩna andũ makĩũragirwo kwĩna massacre cithiĩte na mbere kwĩna maũndũ matathiĩte na mbere mega ma maũndũ ma management ya thigari na raia kũhotomia ihoto ciao mũndũ mau mothe ko mũkenya nĩ araigua ti maũndũ mangĩenda deputy president wa akorwo agĩka maũndũ mau kana akĩatũrĩte maũndũ mau ma ũragani then no maũndũ mangĩaheirwo mbunge no rĩrona mĩtaratara ĩno yothe yaharakicirwo nĩgetha ĩnyihie ihinda rĩrĩ yume mũkenya kanya ga kũ-interrogate mũndũ ũyũ na kũmenya kana nĩ akinyanĩirie ikĩro koguo rĩu ũgakora these constitutional issues no mũhaka ci addresswo nĩ high court tondũ kũringana na gatiba high court ĩna inherent original jurisdiction ya kũ-interpret gatiba atĩ nĩrĩo igoti rĩrĩa rĩna hinya ũrĩa mũnene mũno on the original basis wa kũ-interpret maũndũ ma gatiba tondũ ti maũndũ ma gĩthurano kĩa
president mara challenge o maria ni exclusively jurisdiction ya Supreme Court na dienda kuthie muno into deep to dimoro ma igoti-ini no ndiramenya ati ciuria icio igoko skiinterrogatwo ni igoti kuyuria kana high court no itunyo hinya wa ko interpret gatiba tukithina mbere na gukiaranio na twareria mururi kuhtukira Facebook Kameme TV Kenya kule kwa X Kameme TV Kenya kana thina wa Facebook akwa maina kiumo muthi ni gutaukwo ciigie kiwatho na tukumurika nginya megie uteti uri uragithie na mbere uhoro information ya bench mweshimiwa ni tuguka hau ni tondu twonege ya maria maratetio muno makiria na tugithiega na mbere no gaguririkania ni gukuhe thendi besha mangoto le tukiinikire ithaa riri kwithukira *317# kira katakata ka ciringi 17 na ngiri imwe shagura box ya mwale 5 no kuru na kanya gakwihotanira nginya kimanjika kia ngiri 500 *317# kira katakata ka ciringi 17 na ngiri imwe shagura box ya mwale 5 na ni ate tukiinikire ithaa riri o box ina kindu na wae ukuru ni gukwihotanira tukiinikire ithaa riri kimanjika kinya nginya ngiri 500 wira gotari wa merithia ucio nake ndakiri atiga gukihanda na kwaya gukorwo ni muthenya waku ugukia umuthi mwasi tugithina mbere na ndeto ino urugi formation ya bench ino ya cindani ya tatu ni ukugwetete ni ndeto mawakiri a deputy maroneka mataiganire nayo na makoreka ta matana mwihoko na urugi chief justice gukorwo akioneka ta kwaria muno ndeto ino no ni tondu mundu gwitwo Philomena Mwilu thutha wa ndeto ya no afomire bench ino gukorwo ekireiswo muno ni akorirwo gwituika niwe urakorirwo akimiform na ndikithiria president ya kuga isiro yotanilio nditikiria nyambe nyongerere o gicindi kinini haria wakiri arikiriria njuge watho ni utindikite kuiga president na deputy president matigikorwo me horoda agitikingi koguo ndugikorwo ati niwe president na we minister wa defense ndugikorwo we deputy president na we minister wa internal affairs watho ni ugiritie na uguo niguo katiba yugite na ngiuka hari uhoro wa wigie bench reke njuge ati ni kizungumukuti tondu kiria kina thina ni ati ungithoma watho kiria uheanite very clear powers cia mundu gwitwo deputy chief justice hari tribunal ya guthuthuria president na tribunal ya guthuthuria president watho ni very expressive ugite atiriri chief justice agiremo ni kuform tribunal yore deputy chief justice has powers to do so no igone katiba ya Uganda ya divine no katiba de divine ete ati mawira macio mangi ni automatic liria mundu wetagwo chief justice atarehwo ati ni automatic deputy chief justice gukorwo act na akioya ikinya ria watho ucio koguo nikio turoga kuga atiriri aikorwo ha close roiga giki o angĩkorwo atari kuo o no ekeri katiba yogitho gikiugite na ona giki impeachment ni gikiugite naguo ndutagota impeachment chief justice yetari ho impeachment ya president kana deputy mundu gwitwo chief justice can still take charge deputy deputy chief justice no really it's not clear ngakiwa ni ndikora gutonyera interpretation ya watho no ndimuthondeki waguo no ngoiga kiria giatuma a particular job ikiraiva ati gikio atariho o no wiki tondu gukorwo we deputy tikuga ati we in charge deputy deputy is you are there na wira waku ni kuderegitirwo ni munene waku koguo ri wetuwe munene munene waku no in charge ya mawira maria magire kuruto no we deputy ati hihi agikorwo gwe kindu ya ikinya akorwo na atuka incapacitated
kana nä ndwari ya muthemba kana anything else atangihota kuruta wira then the deputy can take charge na tutikiguite ati chief justice ni akoretwo ethin wa state teo nikio hi aranderegetiwe wira na no wega kumenya ati ona gutuka turakigua ati chief justice arari out of the country no ngero ati muthenya waira arari makandara kogwe bururi uyu ngakiuga atiriri aikorwo kuori tondu ni kurarizirwo that constitutional concern nijue bench yo ni gugicoka ikarethi na chief justice ona hii na deputy chief justice maiguithanirie tondu gukwi kindu gitagwo president ati uria mekururunya muoyo igutura uguo tondu interpretation yo ri it will go to history it will go to the history na niwe gukorwo tuka reference uguo ni wega ona mamenye kana ni megutengura watho uria utahana mahe chief justice deputy chief justice powers yetari nacio thini wa watho mahingura kamurango kauba kamurango gatari hothini wa gatiba na ituone riao tukumatigera uguo tondu wa mbere ni ati ndindi gituika chief justice uguo na ndituika wa pano uguo icio ciakwa gweterera thaa kenda na nuthu jigue niki bench ino yoiga undu ria murito ria thiriri bench ino tondu we rathogirwo na niwe ratindikirwo ni andu metagwo defense ya Gachagua ya kuga ati bench ino ti harari kinya mathaa maria ya korirwe constitute na mu ne ko me constitute gugo no ngari ya ne oburie kari tondu ari ithito market tango na no meguka ku reply ngakiuria kihoto au ri ndagicaria gona ni gikiuria kuweza gaca tondu wakira mundu uyu no ngari wa mura wa mburi twara uru ni yuke ino ni ya ndiraga no ni tugugeterera no njuge ira he wakiri wita uretwo aretagwo nera kiriganira no wakiri wa president ni arakorirwo akiuga president ni andikite affidavit na kamisaina akandika affidavit na kamisaina akoga cirocio angiona ndoi na jurisdiction thini wa high court koguo wagire gutwa supreme court no ngoria kiuria giakwa kinene ati attorney general tondu thini wa igoti-ini ari president thirikari ri president ri hau kana attorney general ake president hau to thirikari ri ritu kuma haria hirake ngakiuga angikorwo o mationire wega gwitwara nyamu igwitwo application ya kulift order ici supreme court kaguo ni kuonania no magitambura high court ina wira na ituanire ya jurisdiction ya igoti gukiuga kana igoti riu rina merit ya guthikiriria kana ritiri na uria njui ni ati kiria igoti ria supreme court rihetwo thiini wa gatiba ni ati uhoro wigie election of the president and his deputy petition iyo ndiri andu ange mahetwo rutha rwa kumithikiriria 14 days ciagire ukorwo ati she under the jurisdiction of supreme court guthikiriria na kumake decision to no muhaka mundu wa ukuhituka nywe mu mathaa maria magirire na katiba reke njuge itu kubangwo ni ari bange tige interpretirwo na mahetia katiba yo ni athondeke ndire ciira andu acio ni magorete maikitie maitho kabe tondu wa mbere tiga turami magitio tukamitwa maratathi order cia kiheano tondu order tigikiuma ruhuho iguru ciumago magoti-ini maya order iria ciaugire president William Ruto ni ahotana na kiona cia ni cia validate election ira cia kiheano Gachagua ati status quo irakira kuheo gitio niki na tondu no gatuthie supreme court na ndurahe order cigitio ri ici cia in place tha iciri igoti riu karehe gitio hindi yo supreme court riria koiga kiuria ni ukimwe iko gikahoteka supreme court yuga Gachagua ni acokio wira tondu igoti ni ria kwashi nyamu itagwo resolution
ya Senate tondu already igoti riroiga conservative orders riroiga ni ciambite go set aside koguo ritiwe kana Senate ni yatuire cira itua rĩao nĩ set aside kinya thitango ya bethikirĩrio aiguru mutikuhe order yo gitio ri hie ona ni ndirakirigwo kana turi o Kenya wakiri tetare tucoke hau hanini ni toro kwina ritana ria mwena wa makiri a deputy president ria bench yo makuru makiyeheria muriga ni maretigira kuhota kwaga fairness then you see itua riu uratanya ki mathaa ma hwaini na iregitua itua ria kweheria maybe kwarorania ndeto to kuratuka mwena wa gacaguru gatiriri thirikari ni roka ni haririe kwihitithia Kindiki kwina watho wa igoti kana gutari then try expect ke kuma kwi bench no na toguo mweshimwe roiga ri DCJ ari na wira wa CJ Siriya I think mawakili maroragia na ma expect interpretation ya as in decision ya igoti yani one maraigua mena power heago roma koheo mitaratara ya go check power na hindi iria ona igoti waingira weru we niwe judge we wita muthitangani kana muthitango wina kanya ungikorwo hena kaundu ramenya kararehe conflict of interest kana kangituma judge ucio kuringana na decision iria kumake uigue ta decision biased kanya na maybe that depend na history yanyu maybe mwagithoma nake handu mukihingicana kana mahura biashara nake handu mukihingicana kana hena mitaratara ya kwa point ogwo wake utetikanirie nayo no kona no ikorwo ina influence kuma handu hangi na ni ku affect impartiality ya judge ucio ati no aheane decision uigwe no waigana tondu kihoto to kuheana maimirira no mwaka mundu igwe kihoto kiu nikia ona kione kweri kihoto nikia hape riu nikiona mawakiri ma deputy president Gachagua magi challenge ati mitaratara area ya isiro na henetwo mweri 24 rucio for mention uragucio mbere Monday na uragucirio kuringana na decision iria ya direction iria cia henio ni igoti on Saturday na masurire yo security cia kiwatho ni ati one Kenya masira mathikagirio kuma Monday ngina Friday na ikorwo mwena muthenya ungi wa utari wa working day urathe guthikiririo cira no muhaka ugazetwo ni chief justice ati rucio kwi juma kana kwi Sunday nikiona ngina hindi ya kwina supreme competition thiko icio cia weekend cikigazetwo ta muthenya wa guthikiririo ni igoti nigetha maimirira igoti no rete guikara na andu othe mamenye aria othe mena masira aria mafairite masira mamenye igoti ndigaikara thi on Saturday riu icio maenda twasiki interpretation na tukenda kumenya muthenya ucio wa gazeti ruri secondly tondu hinya wa kwa appoint panel ni substantive power wa na ni preserve ya CJ then wa delegate ruri ta horo wa kwa appoint cabinet secretary is a preserve of the president na hidiria wa delegate woyo ni deputy president no mwaka korwo hena mitaratara iria irakionania kire gatuma oe na excuse ira hena wone ati CJ ndari thini wa bururi wa Kenya no Kenya ni juri marakionire news dira utida emphasize that part na makamenya kuria CJ ari koguo tura expect umuthi high court ikorwo explain kana kwire recuse ni kuga ni ndeherera cira ndeta judge kuringana na complain yaku ndikuthikiriria ringi no umenye judge no arege no uge ndikweheria na kuga ndekweheria ndiramanca orose no athira hau no challenge orosio in the higher bench aikorwo mitaratara waigua iho kwina timelines ni gwitikiria yo kana maundu thaici no ratutaje guthikiririo na cira uria wi igoti thaici turamba guthikiriria kwiuria ona uria nengeretwo cira ni agiriire kuthikiriria gutire kurajia ku discuss ko bench do expect umuthi no wike yuge gatire cira asa umuthi ndaba ku explain atiriri ne guthikiriria cira kana ko inuka ira fairwo na ithari mwe tondu menye mamba guka igoti-ini marambire ku make oral submission akuga twari tuke Friday no twerwo tukio muthi na gitumi kia tuma tukio muthi tondu igoti ria citire Saturday rikihana direction na tura challenge empanelment mitaratara ya huthikire ya ku appoint panel ino tondu tu expectaga matha Kameme a prepare panel iyo na tutinamenya direction ira heanirwo ri tutinona gazeti ya kuga Saturday ni muthenya wa igoti nigetha tumenye hena cira na ithe tuke
twarĩrĩrie na to make case itu nigetha kiheo muthenya wagiri na mitaratara yagiriire. So kwina ciuria fundamentally touch on the constitution. Nikio ndakwira mwaka uyu twina interpretation ya gatiba andu rigo mekoerewa gatiba iria mahitukire mwaka 2010 iriku o gibungo kiroyo gika interpret riu gibungo kiria kiratestwo muthe ni gya kumenya atiriri hinya wa guthondeka panel no delegaterwo deputy chief justice icio nizo ciuria cirathii kwarĩrĩrio. Yeah, na ndira hope na tukehoka ati igoti niriku breathe in life he gatiba tondu igoti ringiaga ku breathe in life he gatiba umenye kuringana na Judicial Act watho uria ukonanagia mitaratara kana sources cia mawatho thiini wa Kenya ugaga mawatho Kenya ni utongoragio ni gatiba ugafuatwo ni bunge miswada ya bunge iri hitukitio bunge Act of Parliament igacoka gathie hena kiritagwo court judgment law. Judgment law ni decision cia igoti riatua itua muthi ono korwo ndwandikitwo gatiba-ini kana ndwandikitwo an Act of Parliament utuikaga watho na reference kamikuhe thiini wa judgment ni itagwo precedent. Riu koguo waigua a Kenya magitindika muno kuga ni turamenya president ria gucetwo na makekorwo ya gutia gatiba na guprotect gatiba tondu ungi-interpret na njira huthu umenye horo ni gukahuthika ku impeach president gukahuthika ku impeach governor no gukahuthika riu koguo no kaundu gagukorwo na menye high court ndakwira ina inherent original jurisdiction ati niyo igoti riria inene muno thiini wa Kenya tondu no rithikiririe cira wa any nature cira wothe wenda go challenge horo wa Jesu wenda go challenge horo no entertain. It is the biggest court nikio ona makiri kiapisho ndo apisha kwa wita wakiri wa Supreme Court tondu Supreme Court ina very limited mawira maria ingiruta no High Court hatiri wira ta ngiruta. Thank you. Like you know nituguka horogie from the High Court then the process iria igikorwo ikihuthika no muheshimiwa tondu ndeka ta ithatu nigetha twambe twikirie kuratuika ndeto ino nayo ni batie gutengerio muno tondu ati gatiba de provided ni kwagirwo gukorwo kwina ithenya ria deputy president thiini wa bururi. Muthenya wa mbere Kenya is not on a constitutional crisis. No mundu urenda kwenifesiti kwina constitutional crisis igoti ni riathikire irima riu tondu constitutional ria kwagira conservatory orders ciathingire irima ria gukorwo kwina vacuum. Koguo gacagua kisheria niwe deputy president. Na rekio uwa wakiri ni akorega privileges and benefits agero kwa geci enjoy kinya muthenya ura igoti riri muhagura riuge cira waku ndui na merit igoti-ini na senate ni yakire kuringana na procedure na process yayo ni yarikirire kuringana na watho koguo cira waku ndui na merit koguo akarimeni mundu muhagure igoti ringiona otherwise the rule out resolution hiyo ya Senate gashagwa karimeni office. So withania na tikuga ati impeachment process ndingicokerwo ringi thutha wa mieri 3 bunge no yambiririe ki process te ringi no ucira ugakwira ha koguo no mambiririe afresh koguo as we speak tika mundu kwenda kuonia Kenya ati giturwa kempty gacagua agirira gukorwo kware na igirwo giti giake hau rindia mashujaa ari deputy president wa bururi ati rege ciagiririo kumba ciothe no utiri na problem ucio witagwo hinya wa sword not wawa watho witikiritie gacagua gukorwo ora invite president thiini wa giikaro kiu gia kware tondu as we speak mundu witagwo president wa Kenya William Ruto no kuhingahingite maitho na matu agatua gutiri na watho no ni uyu uria watho ugite na ni uyu watho muthe uroiga atia uguo watho nduratambura kidiki as we speak ona nduri handu ngiuga ati mundu witagwo ati president ati deputy designated hatiri handu ta hau watho uratambura wakwa cirenya mwitagwo appointment na swearing koguo weri kiria wa nominated watho ndukio ni gia kwacirwo na nikio rona mutago wale wa gutengeria process ino within a day
nigetha Maswahili mundu ucio gutanagia na ondo ya kurugamia no mutino ri matiakimenyete ondo na iku rire cia kiumire ri igoti no nginya ritie watho na hari kaundu mehithite tu marenda confidence ati haha thiini wa igoti riri he mundu hi mararaniria ona friendly base ugwitikira kwa gwika the no ire ndirorire tarega ndona ta iraiti ndona tanga ndikona kwa rijo na oiga atiriri ndekona gugatuika niwe guthie ICC bururi uki gatuika no asink ori thorojo koguo gutire na vacuum tiga huthu uguo mundu areciria na gutire na vacuum guku gutire na ihenya riu gacagua no deputy president na ndirangura tiga ni andu metagwo riu state gutengeria mahakama ndina ihenya aca no ona riu state ikaigira ikamatangaria kinya maikara gikaro ya Saturday twakigia na nganja twakiuria hekurika atia aya tujithire nigetha twamba tugire nigetha tucokererie tuge tutirihe ndereti ino turathi na mbere na gugicira na mwecimwe na wakiri na nigetha tutaukwo ni cigie watho haha niho tuthomagira tukanyita tuothe haho nawe mwiroreri no ube haru uthiuke agiaga utiwekire twatwira muthondeki wa watho na twina mutauri wa watho thiini wa studio citu na nie ni mukinyeri nie nginyagira nigetha tukimenya makiria oya agitauko kabisa. Thank you. Gicoka ni mbeca ni kuhitukira *317# ikira gatakati ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe na ucagure box ĩmwe tondu ni ithano o box na kindu na no utungane na box na ngiri 500 ni *317# ikira gatakati ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe acagura box ĩmwe na ithano na nigetha ukorwo na kanya kega ga kwihotanira kiwanjika kia ngiri 500 tukwamba guikeria tuke tuinikererie ndereti madukava cia mitambo. Kameme TV. Karibuni. Hii ndio base ya the best local entertainment. Sitakubali ukalie kiti cha umiliki katika kampuni ya mume wangu. Tell me where my money is and I'll make this quick and painless. You don't know what they do to girls